Rebotora Modo ogwetwo Jeroge James Makobe Rebotora Modo ogwetwo Patikei aria marahanda na nyimbo igenyige na tuguthukia mugambo wikino mwini ugogetwo Jeroge James uri kuinire Reboro ogwetwo Makobe ena Reboro ogwetwo Marurume ena Reboro ogwetwo gutherera na nyimbo igenyige na niwe wikino tugukorwo tukirongoreria kuthukia mugambo ona gutweka mathama itu matengerete muno gushira muthenya wa rucio nigwo tugakorwo tugutariria karugano kikawi nidiria abiriria kuina na haria akinyete ginya ihinda inirire otugithiyaga nambere mugeni witu ugeni choka mutamboine aima kuria mwena wa FM niwe munyi tuhete surprise muthenya wa umuthi etagwo Simon Muigai wa Subukia na niwe okagutugenera na tuhinye shigi wini wake ogithiyaga nambere gukorwo gitabura ndumiriri ciaku irathi nambere gukorwo Kenya dikira uguthi nambere na kuandika kiuri ugiothe ugenda kuria mwini ugwetwo Muigai kana Simon Muigai wa Subukia tuandikire ndumiriri yaku kore 0701 17 17 17 Njata TV official mwena wa Facebook kana Beti wa Macharia ona kana DJ Ranjos ni tugukorwo tugikuriria. Karibu sana Muigai wa Subukia. Yes, uhoro wako ngeso ni murithi ginya wene nyeguo kwoguo gwikira uritu wa ngeithi. Yes, gutiri na uru gwi smart muno na karibu sana Jesa TV guko ni muci hariwe guko nduri mugeni muno na mwena uri ungigamenya ni wa terefo wega ni mundu ugwetwo Shuma mena wa jiko wa Kenya njui kanya kandeto riu ni woka mwena uyu niguo tuteretange ciigie wini waku na ngwenda wambiririe kugeithia mwiroreri kamera ni ino ugeithie mwiroreri tumenye ngumo ndaigana mwene Muigai wa Subukia aciarairwo kũ na ekaga atia hihi? Hamarĩtwa njitagwo Simon Muigai Maina Muigai wa Subukia nĩrĩ rĩa ũcani nĩrĩa ũini nĩ tondũ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtaga Simon Muigai na onake no ainaga kwoguo nĩgetha tũtofautishe nginya skiza-inĩ ngĩta wa Subukia. Gũciarwo njiarĩirwo Subukia ngarererwo kũu ngathomera kũu na ngiuma kũu ngĩũka Nairobi rĩu wĩra. Uko moshi wa Nairobi ni kuoshinagira ngara yako. Niguo. Karibu sana. Reke twambirie kumenya mundu gwitwo Muigai ainire ri na amenyire atia no aine kamwira DJ Ranjos athiite na mbere guthagathaga rwimbo rwaku. Ndambirie kure kuina kana kurekodi album yako ya mbere ndarekodire 2015 mweri-inĩ wa ikumi. Otherwise na kũu mbere no nyimbo ndandĩkaga na cikĩrĩ ũguo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩra rekondi albamu yakwa ya kerĩ. Ũguo nĩ kuga na hau mbere tondũ wega nyĩmbo ciakĩrĩ ũkuo nĩ kuga wĩ mũnini nĩ wainaga kana wamenyire wĩ mũndũ ũkũrĩte na aumĩtie ndaru agagĩtuĩka njamba. Reke njuge kũina gwakwa nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩro mũthenya ũmwe nĩ ngathiĩ studio rekondi no gũthiĩ kũrekondi yakwa ya mbere ndarekondire 2015 no nyimbo kwa ajili ya kuandika mabuku-inĩ ndambĩrĩirie kuandika o 2001 iyo ndahonoka hau nĩho ndanjĩrĩirie kũigua harĩ na kĩheo kĩu thĩinĩ wakwa ngĩmenya mũthenya ũmwe no ngaina. Nĩkĩ gĩagũteithĩrĩkĩrĩire we kũina na kũrekondi na mwaka waku wa recording warĩ mwaka ũrĩkũ? Kĩnjuge kĩheo rĩmwe nĩ gĩkorwo kĩrĩ kana mwĩtwo wĩ thĩinĩ waku nĩ gĩkorwo kĩhana ta mũrigo thĩinĩ waku na ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩgũtindĩka ũguo no ndaigua ũndũ ũcio ũkĩndindĩka na ona ndanjie kũigua ndatuĩka rĩrĩndi ndarekondi ya mbere mwaka ũcio wa 2015. No tũhutĩrie thauti yako DJ Ranjos nĩgetha thutha-inĩ coke tũhutĩrie rwĩmbo rwaku ũtũhutĩrie na thauti yaku o chorus. Rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine mũno rwĩtagwo ũhonokio na ciĩko rũthiaga ũũ Tuĩka ya Ngai na ciĩko Okay, ke DJ Ranjos atũhutĩrie rohanini nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.